Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na
nderisũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ rĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na
mwathani kahotwo ndingama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio mwathani wakwe mbere nigacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake? Mirango ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambarĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Nĩ Friday ya gatatũ ya mweri. Ila kũrarĩ Friday, Thursday ya kana ya mweri. Na Ngai witũ no atũrathimĩte na agatũhonokia, na Ngai witũ no atũmenyereire. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, niĩ nawe, na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ tondũ wa tha ciake no tugi wake. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, Ngai nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Tũtigithũkanie na roho wothe mũũru, tũtigithũkanie na roho wothe wa ikuũ, tũtigithũkanie na roho wothe wa mĩrimũ, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhonie Ngai nĩ tondũ nĩ ũhonanagia. Arahũra meciria maitũ na ngoro citũ, no twĩkĩre hinya mũrĩithi ũrĩ tha. Ndahoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũtherie Ngai no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya, ũnyite guoko arĩwe na ũndongorie arĩwe. Thũ no ĩgũtongorie gũikia irima, andũ no makũnyite guoko magũikia irima, nowe ndũngĩnyita guoko ũnjikie irima. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi manyite guoko arĩwe. Arata no mamanyite moko mamahĩtithie njĩra, nowe ndũngĩmahĩtithia njĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũrĩithi ũrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũrĩithi ũrĩ ũhoti.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa gũkorwo tũkiuga tu wĩ Ngai, rĩa gũkorwo tũkiuga tu wĩ mũtheru, rĩa gũkorwo tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai ũtwaragĩrĩria, wĩ Ngai ũtũhotanagĩra, wĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Arĩrĩria tu mĩrĩ ĩno itũ tondũ nĩ ĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai. Mĩrimũ itũ nĩ ĩhũranĩirwo mĩtũnda Mwathani. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩyo wahũrirwo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ĩgĩkua mĩrimũ itũ yothe. Wonje witũ wothe nĩ ũĩ Mwathani, tũrekere tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Eheria ũru wothe Mwathani ũrĩa ũhithĩtwo, ũrĩa ũtaronekana na ũrĩa ũronekana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkanĩria twĩ haha Mwathani, tũkĩ-break invisible barriers iria ciĩkagĩrwo itekuoneka, maũndũ marĩa mahithagwo rungu rwa tĩri, maũndũ marĩa mahithagwo nyũmba igũrũ, maũndũ marĩa mahithagwo ng'endo-inĩ citũ mawĩra-inĩ, maũndũ marĩa mahithagwo matekuoneka, marĩa mathikagwo nyũmba-inĩ, marĩa mathikagwo mĩtĩ-inĩ, marĩa mathikagwo mĩgũnda. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩrĩa twĩ toro nĩmo tũrendwo tũbũrĩkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũru wothe wathagĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matũhurũkĩte, ona kana rĩrĩa tũkomete, toro tũikagĩrio tũkaga kũigua kwenda gũkĩra, nĩgetha tũtikoige Jesu nĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ twakũhoya ũtũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkanĩria hamwe wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ waku Ngai twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩeha na ũtangĩrĩra mũno, ndĩkuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ.
Ngai-inĩ ũkanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega mundu uyu wa Ngai na wina hinya wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Jesu witu na gikeno kia Ngai na utugi wa Ngai. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini maria tuteithĩtio nĩ Ngai witu agatuhe ihinda rĩega agatuhe mĩeke mĩega ona agatuhe wendo tondu nĩ wendo tuhetwo nĩ Ngai wa kwarĩrĩria uthamaki uyu na wa kuga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Muthenya ũmũthĩ tũrĩ hamwe nawe nĩngwendaga to break invisible barriers. Nĩ kũrĩ maũndũ makũhingaga matonekaga na nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo meharĩrĩirio kiumagara moimagaranie nawe nĩgetha ũhĩngwo gwe nĩgetha ndũgakinyanĩre na ũgakoraga ũrona tarĩ mikosi ũkonaga nĩ mikosi ũgakoraga hena barrier cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ andũ marutaga biacara na biacara ĩno o rĩrĩa yathiĩ gũkinyanĩra ĩkagwa. Nĩuma na matumaini maingĩ, nĩuma na mwĩhoko mũnene, no ũgakoraga hena barrier yagĩa. O rĩrĩ wathi kumĩria mũtwe ũkahana ta wacokanio na kũrĩa ũkumĩte tondũ thũ itũ ndĩrenda tumĩre. Na mũndũ o wothe nĩanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Andũ arĩa mathomete mũno nĩ ũkoraga mũndũ ena maratathi mothe na dokumenti ciothe no nĩ athiĩ kũria wĩra handũ. O rĩrĩa athiĩ kũnyita wĩra ũcio agakirio na ndũkũmenyaga ũndũ ũcio ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno.
nĩ ũkoraga mũndũ nĩaimĩra na ngari yake wega na agĩthiĩ gũkinya harĩa arathiĩ gũkinya, ũgakoraga nĩ yatũrĩka kũgũrũ, ũgakoraga rĩngĩ ngari ĩyo nĩ yahutia ĩngĩ, ũkaiguaga ũng'ũrĩkire. Nĩ kũrĩ baria tũkoragwo twĩkĩrĩirwo, na baria ici no ikorwo irĩ maita merĩ. Mwathani arogocwo. No ũkorwo Ngai agĩkũrigĩrĩria ũru, no ndũramenya Ngai nĩ arakũrũĩrĩra. Na no ũkorwo thũ itũ ĩtekwenda ũkinye kũrĩa ũrathiĩ. Baria ya Ngai witũ ĩmenyekaga thutha mũtheri, no nĩ ikarangaga tondũ ĩkoragwo na ũrutani wayo. No ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa baria iria itonekaga cia thũ itũ mũcukani, iria ciĩkĩragwo nĩ ũrĩa mũũru. Ta wĩcirie na ũnjĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ watuire gũthiĩ gwĩka ũkĩona ndũnahinga na kuma na hĩndĩ ndũrĩ wamenya gĩtũmi? Nĩkũ wathire kũũria wĩra ũkĩambĩrĩria kũgiyo, ũkĩambĩrĩria gũthiĩrwo na ndũrĩ wamenya gĩtũmi, ona ndwaheirwo wĩra? Mwathani arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ cioho ikoragwo magũrũ-inĩ ma mũndũ rĩrĩa aroimagara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ĩno nĩ kwamba gũthenga nĩ yambia kũrehe maũndũ tũtoima namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo mohete magũrũ ma mũndũ atĩ ndũgũkinya ũtonga-inĩ waku, ndũgũkinya kũrĩa ũrathiĩ, ndũgũkinya ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ũrabanga nĩ ũgũkinya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ njũĩ twanekora twĩ hatĩka-inĩ ta ĩno, twanekora twĩ thĩna-inĩ ta ũyũ, no ũmũthĩ nĩ tũkwarĩria kĩrĩma gĩkĩ, nĩ tũkwarĩria baria ici tũthengere iria itaroneka. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ kũrĩ andũ manakaya na mananjarĩria tĩ tũrathire tũreka ũrĩrĩ tũreciria biacara nĩ yathira rĩ na nĩ yagacĩra rĩ, haroka ũndũ. Mwene aragarũrũka. Ona kũngĩ andũ nĩ mathiaga magatunywo, me agent kana marĩ andũ arĩa makĩrĩ ho. Ngai witũ arotũteithia. Reke Ngai atwehererie invisible barriers to ciĩho. Ta wĩcirie mĩaka-inĩ yaku rĩ, nĩ hawonaga ta watereire ikinya, nĩ hawonaga ta worĩire mũndũ wa Ngai, nĩ hawonaga ta wateretheire. Kũngĩkorwo kwarĩ na baria yekĩrĩtwo nĩ thũ, kĩrĩa ũtonire no ũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa ũtamũkĩrire no ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa watunyũkithagio ndũkae gũkinyĩra, ũgũgĩkinyĩra maita merĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa ũtarĩrĩirio nĩ mũndũ, na nĩ mũndũ warĩa rũgame
akwandikire marua mega, akuhe recommendation letter, wiro cio kiaga kana undu cio githenga, kuri undu ungi mwega Ngai ahaririirie gukira ucio. Mwathani arogocwo. Kuri andu mana kunuha uturo-ini waku, kuri andu mana iya thigino yaku, kuri andu mana iya minoga yaku, kuri andu mana iya hinya waku, kuri andu mana hurunja indo ciaku, ugakoraga indo ciaku ni cia hurunjwo. Uria Ngai turahoya muthenya wa umuthi nowe twahoete iyo, nowe tukahoya rucio noke, na iyo nowe twari nake na nowe twi nake, na ni Ngai utacenjagia. Bwana asifiwe sana. Ndi kuri maundu andu mageragira thiini wamo, ukona na nima mundu ucio ni ekubataire kuona kindu kiu, ni athiginite muno no ndanona. Itikia bari ici riu ni thengu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Na tondu ni Ngai na ciiraniro ciake ni cia ii na amina, ndirenda twitikanirie ati Ngai ni egutwehereria bari ici ciothe. Ni ndari na kesi imwe ihinda ithiangu kanitha-ini tene muno. Mwanake umwe wendaga kuhikia muiritu o umwe, akijira ni ngiuria muiritu na tutwike ni tukuhikania. Ngora ni arahikire hawai. Bwana asifiwe sana. Akijira ni ndona undu ucio ti undu wa kawaida. Onoko mwanake ucio ni athire Nyahururu, etagwo John Kenyua, na ni murata wakwa ni njui no afuataga. Ikaraga handu hetagwo wiyumiririe, ndikane yumiririe kana ni witeithie. Baria ni yokaga tondu mwanake muruti wira muno, arutaga waru na kuu akarehe guku Marigiti, akaretwara ku agasupply waru mikawa-ini, na atwaraga waru Marigiti akagerera njatha-ini, na indo tutiirigite goka tukahoya. Ni kuri andu mohagwo moko mao matikae kwamukira, ni kuri andu mohagwo maguru mao matikae gukinya. Mwathani arotuiguirira tha. Aria twanohwo maguru tukaga gukinya ni tugukinya. Macegera maya mothe ni twamatuanga thiini wa ritwa ria Jesu. Aria twanohwo moko tutikae kwamukira, macegera maya mothe ni twamatuanga thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Bari iria cianekirwo tukohwo maguru tutikahote guthie kuria twagirirwo ni guthie, Ngai uria twitikitie arotuanga menyororo eno. Bari iria twanekirirwo ariu na rithe witu tukohwo moko, ugakoragwo nduri kindu uranyita gikarugama moko, kana nduri kindu uramukira. Ni twatuanga menyororo eno na twitikanirie hamwe na nigiite andu. Ni wega waririe maguru maku, umere kuria wanohwo maguru makwa ndikanakinye, ni ngukinya.
kuria ndanekirirwo tukwiro, kuria ndanenjerwo marima ndikanahote kuruga, ni nguruga na ni nguthie. Ngai witu ni mwihokeku. Maguru makwa kuria wanohwo ndukanathie, itikira uthie riu. Ni wohorwo. Kuria wonagwo to tangikinya ri, ka wonagwo to tagakinya niki. Ku wonagwo to tagakinya na ni wakinyire, na ni urateretha, maguru maku ni mohore thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria wonagwo to tanginyita na moko maku, ni ugukinyita thiini wa ritwa ria Jesu. Na giki urathie kunyita gigathata, baria ici ciothe wikirirwo ni twacitinangia thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo muno. Ni njui andu aingi manohwo maguru mao, matigakinye migunda-ini yao, matigakinye nyumba-ini ciao, matigakinye kuria gwikwao kwina kihuruko. Na mukuohi nduramuona. Mukuohi ona ringi ndari hakuhi nawe. Ngai witu arotuiguirira tha. Ndi turabatara kwiohora minyororo ino. Ndi turabatarania kwiohora. Atumia manarakario ni athuri ao. Atumia manarakario ni athuri ao. Makambiriria mahoya moru. Gugekirwo tukwiro, gugekirwo baria, ukagekwo. Bari icio ciothe ni tucituangite thiini wa ritwa ria Jesu. Ni njui wanagekwo, gukiambararagio moko na iguru. Ngari ino ya muthuri uyu no gukua hiki, ndamiagira kiene, ndamiagithia thayo, ikagekwo, ugekirirwo baria, no nduramiona. Nawe tondu ngoro yaku ni theru na meciria maku ni matheru, bari ino ndingikunyitia. Ni njui athuri manoha atumia. Mutumia uyu wakwekaga, ndagateithika, ndakona. Tiga ruta wira waku uria uhetwo ni Ngai. Ni ndirikanaga mwiritu umwe ikaraga hakia Mumbi, na mamu wao ni chiaride munene muno kanitha-ini umwe tui muno thiini wa Kenya. Mwiritu ucio okite okawa ngwari imite guku kia Mumbi, athiite akona wira mwega muno kambuni imwe iria nene muno thiini wa Kenya cia wendia na uguri. Nigukoragwo cia soda, nigukoragwo cia njohi, no akiri department ari wira-ini wa njohi, andikitwo ni kambuni ya njohi imwe. Mwiritu cia kirutaniria muno, na ndanaria uhoro wake. Agithie akirathimwo ni Ngai, no igite atiri ni ngwandikwo miaka 3 kanena, tondu githomo giake nyanjiri maundu makwa. O mundu ni akoragwo arijite miaka yake, na ni ndiwe wi ukoragwo arijite miaka yaku kwandikwo miaka igana. Agithie akigura ngari ya Mercedes, ario haha kia Mumbi no muthe, akiuga atiriri,
tondu ni ngumigura ndimietererie mweri umwe nigetha nyinuke nayo muthenya wa birthday yakwa. Nyina ni andu aria a uiru, atumia aria a kugeka na kuruma. Mundu uraiguira nginya mwana wake uiru. Ngai witu ni atuteithie muno. Aiguireire nginya muthuri wake uiru, akimugerithiria thina-ini muingi muno. Roho wa uiru wi mucii, na ni mumenyaga mami witu e uiru kana baba witu e uiru. Muritu ucio rirainukire na ngari, ithe amuona na ngari akimuria, mwana wakwa, Ngai agikurathime, ino nyukwa miona ri, tukurara ku na tuguikara ku? Ithe tondu ni ari mucii ha Kasarani akimwira ihi, ke nguhe mucii wakwa wa Kasarani, uthii wi developre kou, wike maundu maku kou, nyukwa ndagakuone. Haiya, mwitu akiuga baba itakire na uru, na no gukeno, na no gu celebrate, na ni birthday yakwa, na ni ngurehete keki turie hamwe na twana twakwa na mami nawe. Muthuri aking'otha, ndirakuhe uira wa family ha Kiambu giki, andu maikaraga atongu, na ndukanamakio ni utonga wa mundu. Nyina agiuka na kafiti gake, eciragia ni mugeni ukire gucera gwake. Mam, surprise. Ngai witu ni andathima na ngari, Ngai uria mwiritu wina ngoro njega. Akimuria ni yaku? Utwarithie Mercedes mbere yakwa, kawe na kiwe. Haiya, muthuri ni amenyire mwana ucio ni arumo, no akimenya ni ni ndina kirathimo kia mwana uyu, tondu ndi muciarite ni ndina kirathimo kia mwana uyu. Akirumwo iona nikio woimire kwa murume guo, iona nikio ndungeiga kihiko, ianga nikio maundu maingi, akigekwo baria ya uthii wa na mbere igikirwo ni nyina. Ndikwenda makari maya guku nie, na agicoka thutha na kabiti gake na akimikurura itawa. Roho wa uiru uratura, akimiraga itawa ria mbere. Mwiritu akimwira ndetikie baba uria kunjiraga. Athamire no tuku, akirwo ona kura heo ni thoguo ndugathie, twakite nake na ni mwana waku. Nginya oririe ithe atiri, ndadi ni ukoragwo wi sure, tondu ni ukinjui kwama kuma nyinyi-ini wakwa ri njiaritwo guku, uyu ni mamu witu kana ni mwana areheirwo, ni mwana areheirwo mwana munyinyi agikirera. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Mwana uyu ri agithinika muno, akirwo na wira ucio ndawagira kiene, ucio ni wira uthiite wa umaraya. Nguka kuu gukubutithia wira we, na ni athire, na ni mwana wake. Ndirakuhe rugano, matu maya ni maigua maundu maingi muno manginokaga gwitikia. Ngai witu arotuiguirira tha. Ndenda gukwira atiriri, mwiritu ucio ni agitigire wira, ngari iyo agiririe kumiendie kirema, arigiriirie na kurutaga wira wa kuhurira andu nguo. Nyina agigikena. Ni kuri aciari me uiru wa ciana ciao. Ni twageririe na tukiaria nake nyina mumuciari na ithe, na moka kanitha-ini tondu mokire njatha-ini,
Doria nyina niki kingituma ugeke mwana no rume mwana macindi cio no ngenda kumwira we ino ni yakwa nini wamba kugurira na ngoro theru muiritu cio ndangiaregire niguo mamuoiga ona no tucenjanie nie ndiri na thina. Bwana asifiwe sana. No tucenjanie nie ndiri na thina na ndiri na undu ukurituha no ndetikirire akinjira ni roho unyitaga na ni ukwendwo uhoera muhunjia uria njirire ona kanitha-ini kuria ngoragwo ndi ciarindi ingiuga ndugukira hau ndungikira hau ngimuria atiriri uguo kawaciaritwo ni ethaga kana Bwana asifiwe sana. Muthuri wakwa ndamuhoire uru akiona uru na arutaga wira ni ciarindi munene muno na no arutaga wira parastato-ini. Ngai witoro tuteithia. We are breaking invisible barriers. Igi ndumenyaga na kuria iroima. Mathina mangi ndumenya na kuria maroima. Na ingi ni ciikagirwo ni kuria uhikite kana kuria uhikanitie. Tondu kihiko ki hakuhi muno nawe. Mwathani arogocwo. Nigukaga iyo sister niro wi uiru muru ndarenda gukirwo akambiriria kugerera rungu rwa hema rwa kiria rungu rwa mugeka. Ngai aroguteithia na kurute kioho-ini kiu na baria ciothe ungikirirwo ciruge. Ni hagiaga your brother in law urakwendera uru ni roho wa uiru. Ni hagiaga nginya your brother muciaranirwo utarakwendera wega. Ngai arotubreakira baria ici ciothe iria itaroneka tondu mundu uria utareciria ni wagwike uru niwe gwikaga uru. Mwathani arotuiguirira tha muno. Rekei tunyitanire hamwe na twitikanirie hamwe to break all the invisible barriers na tucieherie thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai atwehererie mihinga ino ino itaroneka no ni mikire ni undu waku. Tariu ni igua mundu agiuka gukwira ni muiritu wakwa ahitukire agitwo secondary ngithii ngenete ngira mathaini ru akijira ni egugithoma tukione. Mwana ucio ambiriria mathina hau ruo rwambiriria hau uhoro ucio karituha muno ukaigua mwanake waku ni athoma na ni ona wira mwega ugithi kwira muiru waku kana murata waku wa kifamily ri na ng'ania wina mania kuruta wira kana eguturio ni njohi ukona mwanake waku ni erekera njohi-ini ona anyuaga wira na atari wira roho wa uriu ugaikio kuri mwanake kana kuri muiritu no ureciria ni urata winaguo na andu. Ngai arotuteithia. Ndirerire mundu ungi muthenya ungi andu a Ngai mahunithiirio nginya mawira-ini mao. Hena baria ikiritwo yaku tondu mukurire uria urakurite we uranyitwo maguru uranjia gucokio na thutha. Kaigua kambuni ni ya hara ni kwambia kugia mathina tukabutwo wira no kaigua mucara ni warengwo
kana ũkarĩhwo nuthu, mathĩna makambĩrĩria. Andũ a Ngai arĩa mekĩrĩirwo mbari ĩno, ta ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arandeithia, wĩmenye na wĩtaũkwo kana nĩ magũrũ wohirwo, tondũ ha Roho wa Ngai nĩ egũkũguũrĩria, kana nĩ moko. Kwĩ hĩndĩ ũngĩagũrire ciea 3 mweri ũmwe, tondũ nĩ wonaga mbeca na ũkahota kũmanĩji mbeca ciaku wega, no moko rĩu matiamũkagĩra. Kwĩ hĩndĩ wathiaga ũkaruta wĩra ũgatuĩka ũteithio, no magũrũ nĩ mohirwo, ndũkinyaga wĩra-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, arahũkai. Inyuĩ mwendete Mwathani, rekei to break invisible barriers. To nĩ iragiria twamũkĩre, nĩ iragiria nyamũkĩre, nĩ iragiria we wamũkĩre. Ngai witũ arotũteithia. Ndĩrerire mũthuri ũngĩ, ti andũ othe rĩu marĩheagwo prayer request. Anjĩrĩte assistant pastor wake arathire kũheo prayer request, amwĩrĩte ona andũ acio, ĩra andũ acio na nona, arera mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ, na niĩ ona ndigagwo nĩkĩ mũgĩraga kũrĩa, gũtirĩ bishop mũtumia, tondũ assistant pastor wake nĩ ndũrũme, gũtirĩ. Ndĩramwĩra ndũkananyarare, nĩ mbara ĩrarĩ nditũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ manoherwo kĩgongona-inĩ, either nĩ senior pastor kana nĩ assistant pastor. He mũirĩtu ũmwe wanyendete mũno mũno, ona nĩwe wa mbere kũngũrĩra njatha-inĩ thimũ, na arutaga wĩra ũcio with good heart, clean heart, na ndakariganĩra, na nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai ona ndamũririkana, ona harĩa arĩ Ngai amũrathime. Akĩngũrĩra thimũ ya goro mũno by then. Ngũciria Naomi no aririkane ũhoro ũcio, Naomi wa Kamau. Akĩndehera thimũ akenete mũno, birthday yakwa. Akĩndehera thimũ akenete, dadi, pastor, hĩndĩ ĩyo na nditĩirio maguta ma bishop. Mũndũ heanaga na ngoro theru. Rĩrĩa ũkirie akĩnengera thimũ ya andũ fulani, mbere ya andũ fulani, we ambĩrĩirie mathĩna, na agĩthiĩrwo mũno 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 mũno, na ngĩrũgama nake biũ, agĩũka akĩnjenda tondũ ndĩ mũndũ mũgima nĩ ndageria, nĩ wageria kũrũgama naniĩ, na Ngai akũrathime. Ndathima thiĩ, tũkageithanagia tuona na bara, ngĩmana ũguo ngũgwĩka, ngĩmũrathima. Kuohagwo nginya macuka, macuka, ndona cuka rĩthũ, twakuoha ũciari-inĩ waku, twakuoha mawĩra-inĩ maku. Ngĩmera ndamarengana magathĩ, ama nĩndikũrengana magego, ũyũ ekũhika na agĩe ciana na atonge ona gũgũkĩra we. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkuoheka. Kwanja ndamũrathimĩire kĩgongona-inĩ mbere, nĩnjũĩ wĩ muohe nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo, nĩnjũĩ wĩ mũgeke nĩ kwenda wĩra wa Ngai na ngoro yothe, na niĩ ndakuohora mũthenya barigici, na gũtirĩ wĩ igũrũ rĩakwa, na kĩrĩa ndathimĩte nĩ ndathimĩte.
ndirathire kuhingura nyumba yake na haha muthenya ungi kahawa sukari ona cimia tithiru 2 ndona aranjira nie ni ndarathimikire ndiarumikire ni wega kweheria barriers. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndĩraria ũhoro wa ici itaroneka tondũ nĩcio ndũrũ gũkĩra iria mũndũ arakuania. Ngai arotũteithia ario na arĩa ithe witũ. Ngĩrũgama ngiuga nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai, nĩ ndagarũra no kũgĩa mũthuri mwega no gĩe ciana cia kĩrathimo, ũciari waku ti muohe. Bwana asifiwe sana. Naku matikohagwo na cuka ũkamakua na tũkari tũrĩa twa gũtindĩka twa ciana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na kĩo kĩu wĩna kĩo kĩa nyũmba ya Ngai gĩtikanathire nginya gĩa gwaku mũciĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ndona kĩndũ ũgwati ta mũthuri agĩtungata agĩciragia nĩ egũtunywo mũtumia, kana ta mũtumia agĩtungata agĩciragia nĩ egũtunywo mũthuri. Kũrĩ andũ matathiĩte kanitha gwetha athuri na atumia, mathiĩte gwetha Ngai. Wendi wao nĩ wa Ngai. Rĩu nawe ũngĩkorwo na meciria mathũku, ũngĩkorwo na ngoro thũku, kamũthuri waku mwega atĩa ũyũ tunyagwo hĩndĩ ciothe? Kamũtumia waku mwega atĩa ũyũ tunyagwo hĩndĩ ciothe? Kanĩ gũtunyanagwo ũgũtũra ũcoketie wĩra wa Ngai na thutha. Baria ciĩkagĩrĩrwo, airĩtu makoherwo kĩgongona-inĩ. Ona arĩa manoherwo makanitha matiganĩte manoka ngamera nĩ ndakuohora we, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ manakundĩkwo magĩathagĩrĩrio ikuũ, magĩathagĩrĩrio mũthiro. Iyo tiyo njĩra ya kwĩgitĩra ndũgatunywo mũthuri kana mũtumia wĩ mũtungatĩri. Iyo tiyo njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Baria ici cianekĩrwo kũrĩ airĩtu, cianekĩrwo kũrĩ atumia, cianekĩrwo kũrĩ athuri na kũrĩ anake. Andũ nĩ megũtiga ũrimũ wa ũtungata. Na handũ ha wone ũgĩtunywo kanitha nĩ thũ itũ, ona ũgĩtunywo mũthuri, ona ũgĩtunywo mũtumia. Rũĩrĩra kĩhoto kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgagũconora. Tukiri na madamu ucio to niturathekire muno. Akijira tiga warugamire nani. No kijira kuria guthura kanitha thie ni undathimeire. Ndakwite ngoro ni Ngai tondu akoretwe wa muhonokano. Ciana ni nyingi ciana ohwo. Andu ni aingi manathinekanio. Ngai arotuiguirira tha. Ati ndakwite ngoro ni Ngai tiga niwe wanyitĩrĩire ngoro ĩno. Tũrathekaga akanjĩra nĩingĩre wa ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie nginya nĩ thirikari. Tũgatheka mũno tũgakena mũkamomĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmĩrĩria. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ona ũngĩkorwo wĩ muohe kĩoho tarona nĩ twakĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona kĩrĩa ũrona nĩ twakĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ũngĩkorwo wĩ mũrume wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ hoti. Kwĩ baria nyingĩ cianekĩrwo.
iguru ria muturire waku no bari icio nä ndä cithengetie ciothe. Kwä mbaria cia mä ario na mä ario ä rä era-inä ciothe tå cicoketie na mä ario tå mä coketie na kå rä a yumä te wä okohorwo no koimä ra. Mwathani arotå iguä rä ra tha. Ngai witå nä mwä hokeku. Kwaya gå korwo wanarumä rwo må irä tu kana mwanake wanarumä rwo ciana ndaria kä rathimo igå rå rä a ciana icio thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Kwaya gå korwo wanerwo rokua we ndå gå kua gå tå ra muoyo thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Tä marokua marothira ä rä u må ragaga andå mwendaga andå makue na må timarĩaga. Ngai å rä a tå tungataga githä ti Ngai å rä a watungatagwo nä Gideoni. Ngai erire Gideoni atä rä rä tiga kå maka nä andå aya 300 niĩ no niĩ Ngai wa andå arĩa wathiĩ kå hå ra. No we thũ ciaku wendaga ikue. No Gideoni akĩmenyithio nĩ Ngai umagara ũkĩmenyaga nĩ niĩ neanĩte andũ aya moko-inĩ maku. Andũ mahana ndamathia mwahĩtania na mũndũ hanini arokua arothira na arakua ndwĩ mũrĩa ndũrĩ kũndũ kũmũroria. No ithuĩ tũtikĩrĩa gũkua tondũ nĩ twathĩrĩrio gĩkuũ. Ithuĩ tũrĩa gũtũũra na gũikaranga na kwanja na gũikara wega. Mwathani arogocwo kanitha. Mbaria ici ciothe rekei tũcithengie na twĩtĩkanĩrie. Iria cironeka na iria itaroneka tũcithengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũhoe twĩ ngwatanĩro twĩre Ngai nĩ twa break invisible barriers ici itaroneka hithe. Tondũ ndiramenya kana ndĩ mũigĩre wa mbu wa kũndega, ndiramenya kana ndĩ mũigĩre mũtego wa kũndega. Ici itaroneka Ngai nĩ ndacithengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na no ironeka tondũ nĩ ironeka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ magũikaragĩra thĩ magakwarĩra ndagĩka 30 na nuthu magĩgũtarũra we ũtekũmenya. Mĩtego ĩyo yothe na mĩario ĩyo yothe ĩrario igũrũ rĩaku nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndũkae gwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩario yothe ĩrarĩrio nyũmba-inĩ cia na thĩinĩ ĩkwĩgie kana festire kũrĩa gũtũnganagwo na festire icio twĩkire cia mahoya ikorwo ci cia njuko na cia kũmenya nũ na ũrohwo na nũ ũrohorwo. Ngai nĩ atũteithie. Nĩkĩo itendaga andũ festire niĩ nyendaga gwĩtongoria ndĩ nyiki. Rĩrĩa ndamenyire ikoragwo irĩ nyũmba cia njuko ndaugire reke ndĩrutage ndikwenda gũtongorio niĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndigĩragwo festire tũthiĩ twarĩte raini ũguo na athuri akanendegaga nitampata huko kwa kanisa. Tondũ mũka mwambie kũikara hau mwambire kuonang'ania ndanatongoria rwĩmbo wega. Rwĩmbo rũu rũrathiĩ atĩa? Taigue rĩu ambĩrĩria kĩ? Nĩ mwambĩrĩria njuko ona nĩ wathũkia kanitha. Kaeni na huko nimpate huko. Atĩ njĩkagĩrwo glad entrance ngatwarwo wabici nĩ ndegaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. To festly wabici ĩyo ya festly ĩ rũmena rũingĩ mũno, ĩ rũthũũro rũingĩ mũno. Ona mũhunjia nĩ akoragwo akĩmenya ũyũ nĩ athiaga ũgo-inĩ, ũyũ aikaragĩra gĩtĩ gĩake na mĩthaiga, ũyũ nĩ mũũragani, ũyũ nĩ mũici, na nĩo maragũtongoria, nĩo maragũkuĩra Bible. Ngai arondeithia na arogũteithia. Kũu nĩkuo kwaragĩrio maũndũ. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ arona ta ndĩroiga ũũru. Festire cio mũthĩ ũyũ ihanĩte saruni. Haiya. Ngai arotũteithia. Nĩ tondũ mathire gũthondekwo pedicure na anga na manicure anga na ndũĩ.
Ngai nĩ atuteithie baria ciothe twĩkĩrĩirwo iria tũrona na iria tũtarona Ngai tũthengerie na nĩ twaci break ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai. Ta thoma na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, ti Ezekieli, Zekaria 4 kwambĩrĩria harĩa 6. Bwana asifiwe sana. Mwakinya hau. Zekaria 4:6 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zerubabeli. Ugai ameni. Na nĩ akuga atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, ti ũcamba wa andũ makaraũ kana hinya wao ũkahotana, no nĩ ũhoti wa roho wakwa. Semeni amen. Nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zerubabeli. Na nĩ akuga atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, ti ũcamba wa andũ makaraũ kana hinya wao ũkahotana, no nĩ ũhoti wa roho wakwa. Ũhoti wa roho mũtheru nĩguo gũtuanga chaini ici, nĩguo gũtuanga baria ici. Ũhoti wa roho mũtheru, hinya wa roho mũtheru nĩguo gũtũtuangĩra no gũtwehereria invisible barriers ici itaroneka to ciĩkuo nyingĩ. Roho ũyũ wa mikosi nĩ roho mũtheru wa Ngai ũgũtwehereria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Laini ya 7 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na tũgũthũke hamwe nawe. Laini ya 7, na ndĩrenda tũgũthũke hamwe nawe. We kĩrĩma gĩkĩ nĩ weũ. We mbari ĩno ũhithĩtwo rungu rwa tĩri nĩ weũ. We mbari ĩno ũhithĩtwo rĩera-inĩ we nĩ weũ. O we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli, ndũrĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ta gĩtuamba. Nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa rĩa kũrĩkia mwako, o gũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo atĩrĩ, thai thai, Jehova ũroteo na ũrokumio. We kĩrĩma gĩkĩ nĩ weũ. We ũrohana nĩ weũ. We ũrarogana nĩ weũ. We ũretũgĩria nĩ weũ, ĩkũgeka nĩ weũ. We ũroha andũ a Ngai magũrũ na indo cia andũ a Ngai nĩ weũ. We ũkũrumana mũno rĩera-inĩ wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli nĩ weũ rĩu. Hingo nĩ nginyu ya kũnyihio ũtuĩke ta gĩtuamba. Hingo nĩ nginyu na ihinda nĩ ikinyu. Gũtirĩ hingo ũtekũnyihio ũtuĩke ta gĩtuamba. Gũtirĩ hingo ũtakanyihio. We kĩrĩma gĩkĩ nĩ weũ. We ũtũraga ũrumaga andũ a Ngai nĩ weũ. We ũtũraga wohaga andũ a Ngai we nĩ weũ. We ũtũraga ũrumaga ciana we nĩ weũ. Wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli, ndũrĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ta gĩtuamba, nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa rĩa kũrĩkia mwako. Na kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkanĩra kiuge ũyũ nĩwe Jehova mũnene wa ita ũrĩa mũhotani.
Uyu niwe Jehova uri hinya na uri uhoti. Bio turaga uhithagira andu a Ngai, wihithagira andu a Ngai. Niwe u. Bio turaga wenjaga marima. No karagania kiria nyeki hau. Andu moke maingirite marima. Baria urekira ya andu mage gukinya. Niwe u. Wekire magiki. Ureona wina hinya muno. Ni kuri hinya utacindanagwo naguo wa Roho Mutheru wa Ngai. Ni kuri uhoti utacindanagwo naguo wa thakame theru ya gaturume. Kirima giki ndungikira muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kirima giki ndungikira uria uikarite guoko-ini ku uria kwa Ngai. Ndungikira. We uturaga urumanaga, we uturaga ugekanaga. Niwe u. Tiwe wiritwo hurunje thu, Ngai niwe ugite ni agacihurunja. Haha unyitage muno ni guthomithagia. Ingikorwo ndi thu yaku ndungihota kuhurunja. Kwaje ngigwo kihurunja thu we kwajora ndora. Njigua ati ni thu urahurunja. Ingikuria kuthoma kirikanio kiriku. Bwana asifiwe sana. Gutire mundu thu ungihota kuharagania aharagane. Ngai niwe ugite ni agatuingatira nduriri, ni akaharagania thu ciaku. Uraruta wira wa Mulungu wake. Ndutige kuruta wira wa Jehova, ndurute wira uria wi waku. Mwathani Ngai witu arogocwo. We kirima giki niwe u. We witugiragia. Wendaga witugirie kuri Zerubabeli. Wendaga witugirie kuri andu aria meigweta. Kuri hinya wa Ngai na kuri hinya wa Roho Mutheru. Uri uratongoria andu a Ngai. Ngai witu arotuburiikira baria ici taroneka. Toni itumite andu a Ngai materethe. Nduguteretha ringi. Nduguteretha ringi ta ngari kuri mbura. Niguthie riu. Bwana asifiwe sana. Niguthie riu na niguthie ariu na ari ithe witu. Kana nigwikira invisible barrier kana tigwikira urathie hitukite ta hatari kindu. Ithuĩ tũrĩ irigire na rũirigo rwa thakame theru ya gaturume. Na tũkairigirwo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Ũguo no gĩthiĩ bara tiga gwĩciria kana nĩ ũkũhĩngwo. Akorwo nĩ ũigĩirwo mĩhĩnga menya bara ĩno nĩ theru, ĩno ngũthinywe. Arĩa marenda ũhĩngwo kĩara gĩkĩ kĩnene kiume rwara, ndũkũhĩngwo. Tigetha ũtĩre wĩra, ũbutwo, na ũhetwo warning ciothe igathira. Nĩ twarega. Nĩ twarega kwagagio nĩ invisible barriers. Nĩ twarega kwagagio nĩcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngwĩre no ngĩkĩrwo barrier ya mĩhehu. Ya na ngoro thĩiniĩ nĩ twamĩrega. Simeoni ageririe gwĩkĩrĩra mũtumia barrier na gwĩciria gwake na ngoro yake. Jesũ akĩmwĩra nĩndĩrakuona Simeon. Tondũ rĩrĩa mũtumia ũcio athire gũthambia Mwathani witũ na maguta, na arĩ mũmaraya. Na ũngĩona Biblia ĩgĩkwĩra warĩ mũmaraya. Aiya, na nĩ mũmaraya wa biũ. Kiugo kĩu gĩtirĩ ũndũ ũngĩ kĩngĩtwo, ũngĩenda tũgĩkĩre atĩa rĩu? Na arĩ mũmaraya. Na nĩguo akorwo nginya na agũrũki kambĩ-inĩ ya Jesũ kũrĩa angĩmarutagwo ndaimono mũgwanja. Na magatungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaimono ĩmwe ya gĩko ĩkoima ĩgathiĩ. Yũmbũkĩte ta nderi. Ya kwĩrigwo ĩkoima ĩgathiĩ.
Mwathani arogocwo nĩ ndĩmwĩra icio ingĩ to ciothe mũgwanja ciĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega gũkũranaga ndaimono ona iria ũraruta mũndũ, ona ũkĩhoera mũndũ mũrwaru, kũranaga roho ũrĩa naguo. Kaingĩ na kaingĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ matikũhona. Ona ũngĩkũrana tiga kũwanĩrĩra, anĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagwatha ume. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anĩrĩra tu, ndakuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũreka mũndũ ũyũ amenyeke kana kũmwanĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, Simeon ageririe kuga atĩrĩrĩ, na araria na ngoro ya Simeon ĩ thauti nene na mĩhehu. Nĩ kũrĩ andũ me mĩhehu mĩnene mũno. Ona ta ingĩkwĩra warie na mĩhehu nĩ waragia wanĩrĩire. Korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii, nĩ angĩamenya mũtũrĩre wa mũtumia ũrĩa aratũire. Korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii. Nĩguo kiugo kiugaga, Jesũ akĩmũgũkĩra nĩ njũĩ mũndũ ũyũ nĩ Simon. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ njũĩ mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ ũrĩa atũrĩte. Nĩ njũĩ ũrĩa mũtumia ũyũ atũrĩte. Mũtumia ũyũ atũrĩte ũguo ndĩmũĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩgeria gwĩkĩra baria, arenda gwĩkĩra baria ĩtaroneka. Nake Jesũ Kristo mwana wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ wa roho wa Ngai na tondũ wa hinya wa Ngai, baria ĩyo akĩmĩthengia mũtumia ũcio. Ũguo nĩguo mwĩkagĩrĩrwo baria. Ũguo nĩguo twekagĩrĩrwo baria. Ũyũ rĩu nake nĩoka mũcemanio. Ndoha rũrĩmĩ rwake. Ũyũ nĩ aiguĩkaga kũngĩra. Ndoha mĩario yake. Ndamũhoere rũme rũrĩmĩ. Mũtumia ndatigithĩirie gwĩka ũrĩa ekaga, na Jesũ ndatigithĩirie gwĩka ũrĩa ekaga. Ndũgatigithĩrie tondũ nĩ ũrohwo. Ngai agĩkwehereria invisible barriers. Ngai ũyũ agĩtũigua na nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ baria ciĩkagĩrwo maruga-inĩ cia kwenda kũnyararithia andũ. Nĩ kũrĩ roho ũrikaga thĩinĩ wa mũtumia akenda kũnyararithia mũtumia fulani. Ogethwo nake ndagacaine. Agakũnyararithia mboga-inĩ, nyama-inĩ, waru-inĩ, nginya andũ makona ta wĩ mũũru. No nĩ roho wa gũkũnyararithia na ndũrawona. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makũigagĩra mĩtego nginya kwanyu wĩra-inĩ. Baria icio ciothe ũigagĩrwo ũtegũciona nĩ twaci break thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ kũrĩ baria nyingĩ andũ a Ngai maigĩirwo, mahithĩirwo na itironeka. Nĩ twacituanga. Tũteithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru na thakame theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩrĩa ĩtwaragia thũ itũ mũcukani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Roho ũyũ wothe wa barriers iria twĩkĩrĩirwo ũtaroneka nĩ twaũtharia. Na twĩtĩkanĩrie ũguo na tũnyitanĩre ũguo. Twĩtĩkie nĩ twatuanga, nĩ twa break
invisible barriers in the mighty name of Jesus. Na nĩ twacituanga tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Ũguo na kũrĩa ũgũthiaga thiĩ na thayũ. Kũrĩa ũgũtinda na thayũ. Wĩra wa kũruta na thayũ. Barrier ici wĩkĩrĩirwo itaroneka nĩ cia thenga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgendo rwaku rũrokũhũthĩra. Menya wĩ njamba ya ũthamaki. Ũrathiĩ ũthikĩirwo marima. Ũrathiĩ wehereirio gĩko gĩothe. Ũrathiĩ wehereirio mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩtaroneka, ĩrĩa nawe ũtarahota kuona. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Arotwehereria roho wothe mũru ũhithĩtwo utaroneka. Nigetha rũgendo rwitũ rũritũhe. Rũgendo rwitũ rũtikũritũha. Rũkũgĩa na thayũ na gĩkeno na umithio. Nigetha mawĩra atĩ maitũ maritũhe. Mawĩra maitũ matikũritũha. Magũrũ maitũ matikuohwo. Mage gũkinya kũrĩa Ngai witũ endaga tũkinye. Moko maitũ matikuohwo. Atĩ nigetha twage kwamũkĩra. Nĩ tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtonga witũ na indo citũ itikuohwo. Ciana citũ itikuohwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũrĩa mohetwo nĩ twamohora. Kũrĩa mahithĩirwo. Na kũrĩa mehithĩirwo. Nĩ twatheria njĩra iria ciothe megũkorwo makĩgera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tondũ wĩ Ngai. Invisible barriers iria cigĩirwo ciana citũ. Nĩ twacitharũrũkania. Iria cigĩirwo athuri aitũ. Iria cigĩirwo atumia. Nĩ twacitharia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Moko maitũ marĩa mohetwo. Hitho-inĩ nigetha matikae kwamũkĩra. Nĩ twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twatharia mĩako ĩno. Magũrũ maitũ kũrĩa mohetwo hitho-inĩ. Nigetha tũtũre tũterethaga ta ngari kũrĩ mbura. Nĩ tũgũthiĩ rĩu. Na nĩ tuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ nĩ twatuanga mĩnyororo ĩno yothe. Nĩ twatuanga barrier ici ciothe. Ici twĩkĩrĩirwo. Nĩ tũkũhĩtũka. Barrier ciothe cigĩtwo tũtikae kũhĩtũka. Nĩ tũkũhĩtũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa twĩkĩrĩirwo barrier tũtikae gũkinya. Nĩ tũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Na tondũ twakũhoya nĩ ũtũheaga. Twa break invisible barriers. Iria cigĩtwo mbere itũ. Iria tũtarona. Ngai wĩ Ngai nĩ twacituanga ciothe. Nĩ twatharũrũkania mĩako yothe yakĩtwo igũrũ ritũ. Tũtekũmĩona na tũtekũmenya. Nigetha tũtũre thĩna-inĩ. Nigetha tũtũre nduma-inĩ. Tũtigũtũra thĩna-inĩ. Tũtigũtũra nduma-inĩ. Tũgũtũra kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũra muoyo tene na tene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya. Na barrier iria maigĩirwo matarona. Nĩ twacituanga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Na barrier iria maigĩirwo itaroneka. Nĩ twacitharũrũkania nĩ twacituanga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na barrier ciothe maigĩirwo itaroneka. Ngai nĩ twacitharia. Twĩ ngwatanĩro na kĩgongona gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora magũrũ ma athuri aya. Kũrĩa matarendwo makinye nĩ megũkinya. Ndohora moko ma atumia aya. Ndohora magũrũ mao. Ndohora magũrũ na moko ma andũ aku.
kuria matarendwo makinya ni megukinya na kiria matarendwo mamukira ni mekwamukira thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wigocithie we mũrĩithi ũrĩ hinya, wigocithie we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe twĩtĩkanĩrie hamwe tuge amen, amen, amen. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingukaga
minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Ona duducia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau hĩndĩ mbere ĩginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũharagia na tunua mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme.
ciaku Emmanuel wa Ngai tondu ni wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũrawe mwĩhokeku tene na tene ngatho nĩ ciaku Emmanuel wa Ngai tondu ni wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũrawe mwĩhokeku tene na tene. Mwathani arogocwo muno nĩ tũthiĩte wega andũ a Mwathani na Ngai amũrathime. Ngwenda tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 13 na kahoma nĩ karanjema hanini. Ndari 13 mũraini wa 30. Na twakinya ho tuge amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa, akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩ gũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtooria. Ũcio nĩ Kalebu agĩkiria andũ arĩa othe marĩ mbere ya Musa, arĩa marũgamĩte mbere ya ndungata ya Ngai Musa, akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩ gũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtooria. Ta thikĩrĩrie rũgendo-inĩ rũrũ rũrĩa rũhana. Andũ no rĩrĩ andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca tũtingĩhota kwambata tũkahũrana na andũ acio nĩ ũndũ nĩ matũkĩrĩtie hinya. Tareke ngwĩre, ndũkanamakio rũgendo-inĩ nĩ andũ a gũkũraga ngoro. Ndũkanetigĩre mũndũ wa gũkũraga ngoro, tondũ akoragwo arĩ ũmwe wa gwĩkĩra mbaria. Ndũkoe kĩrĩa gĩ gĩaku, magũrũ matikoimagare makegwatĩre gĩthaka. Mwathani arogocwo atĩ nĩ matũkĩrĩtie hinya. Andũ aya matwaririe ũhoro mũũru magĩgĩtwara, maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 32, magĩgĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩire ciana cia Isiraeli ũtariĩ. Magĩkinyia ndũmĩrĩri njũru makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana rĩ, nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ, na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ mena ciũga ndaya mũno. Ici nĩ iguoya, tũtigũtwarana na iguoya andũ a Ngai, tũtigũtwarana na iguoya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamenya
tukiumagara ona gwakorwo kwina baria ciikiritwo tutarona ona iria turaigua na iria turathikiriria itigũtũmakia na tutikuguoyoha. Thĩinĩ wa raini ya 33 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩria ũigue andũ a kũmakia andũ. Raini ya 33 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩtuonete kuo andũ maigana marimũ. Ningĩ nĩtuonete kuo andũ moragĩirwo kuo makĩruta wĩra wa nyũmba. Andũ moragĩirwo kuo makĩruta wĩra wa nurse. Bwana asifiwe sana. Baria ciothe iria irekĩrwo nĩtũcituangĩte. Ningĩ nĩtuonete kuo andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki, a kĩruka kĩa Anefili. Na ithuĩ tũkĩona ithuĩ ene rĩ, niĩ ndikwĩĩta ndahi, nĩndarega. Ningĩ tũkĩona ithuĩ ene rĩ, tweyonaga tũhana ta ndahi. Onao magĩtuona rĩ, ũguo noguo monaga tũtariĩ. Wĩ kũu rĩ, ndũkeyone ũhana ta ndahi, na ũnjigue na ũthikĩrĩrie. Wĩ harĩ ũrĩ wĩra-inĩ ũrĩ ũrĩ, ona wĩkĩrĩirwo baria itaroneka, uga no ũgũkinya na nĩ ũgũthiĩ, na ndũkeyone ũhana ndahi. Ta moko kĩiganania na grasshopper, afu na nĩguo wĩ mũraihu, mũtungu, mwerũ, matũ manene, Mwathani arogocwo. Njuĩrĩ thaka ũragũithia ũgeka ũguo wĩkaga ũguo, ũcoke wĩĩte ndahi na wĩ bũrũri-inĩ ũcio. Kĩrĩa gĩothe kĩhithĩtwo rĩ, na kĩrĩa gĩothe kĩratũma ũguoyohe rĩ, nĩtwagĩthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na andũ a Ngai mũtikae kwĩruma rĩngĩ, na mũtikae kwĩhũthia rĩngĩ. Ona ta andũ arĩa marĩ mabũrũri ma Amerika, mũtikamakĩona mwarumwo nĩ athũngũ acio ũguo mamwĩtaga tiguo. Mwĩre no, niĩ ndirĩ niga. I'm not a nigger. Who are you? You bloody Sagret Hotel. Warie gĩthũngũ gĩaku gĩothe. Ndũgetĩkĩre kwĩhũthia, ndũgetĩkĩre kwĩira. Bwana asifiwe sana. Nduna mũruma wamwĩra Kenya nĩ kũrĩ Sagret Hotel, kana ũkagweta ũkĩrĩtwa kĩa mũkawa ũmwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ matuĩkire a kũguoyohia arĩa angĩ. Andũ matuĩkire a kuorota arĩa angĩ na kũmakagia arĩa angĩ. Te bũrũri ũcio nĩ ũrĩaga andũ. Ĩhĩ, nĩkuo tũmĩtwo nĩ Jehova. Maũndũ marĩa mahithĩtwo, bari ĩrĩa igĩtwo ĩtaroneka, nĩtwamĩthengia. Nawe ndũgetĩkĩre kwĩira, na ndũgetĩkĩre kwĩruma warumwo, na ndũgetigĩre mũndũ ũcio ũrakuorota. Menya nĩ mũndũ no iraga thakame tawe ũngĩtua kura. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩhũthia, we ndũrĩ ndahi, alafu we ndũrĩ nũgũ. We wĩ mũndũ, nũgũ cikaraga gĩthaka, nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No gĩe na ũrũme nginya wa kĩgongona, ũkamenya igũrũ nĩ rĩrakwarĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ acio na makome marimũ, ona makome na ũtonga mũnene wa maguta, kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkuona bũrũri ũcio nĩ ũkuona. Baria ici ciĩkĩrĩtwo ndũkae gũciĩtigĩra. Nĩ waigua? Baria yothe ĩkĩrĩtwo ndũkae gũkinya, nĩ ya kũrumwo, ndũkae kũrumĩka. Mũgũnda waku wakorwo wĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnyararwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe haha Karibu ĩno ya haha Ruiru, o hau area ĩyo, hokire akĩpaki ngari mũndũ, na niĩ ndũgamĩte o hau ndetereire bishop ũngĩ ũhikĩtie my sister, agĩũka athũngũ erĩ matindĩkĩte turũri, niĩ ndũgamĩte o hau ngĩaria na thimũ, makĩnjĩra hi, ngĩmera hi, makĩnjĩra ndĩmateithie gũikia indo icio ngari-inĩ yao, ngĩmera ũcio tiguo wĩra ũrĩa ndutaga, ũcio tiguo wĩra ũrĩa ndutaga. Niĩ ndutaga wĩra wa kũhunjĩria andũ merire na matige kwĩyenda. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndaregire, na karĩ kaũndũ ga second ta 4 kana 5. Ngĩmenya ona to ũkorwo nĩ mawocimeni kwao marenda gũka kũnjikarĩra gũkũ na niĩ ndĩ CEO. Mwathani arogocwo, ndũkanae kwĩhũthia kana wĩire. Nĩ andũ erĩ, mũthuri na mũtumia, na ti akũrũ, ona nĩ ciana nyinyi, tĩ ndĩmateithie kũruta indo turũri-inĩ ngĩpakaga ngari yao buti. Rĩu atĩ to nĩ mũndũ mwerũ nĩ ngũteng'era. Ti ũyũ wa Waithĩra no ngo ngĩgũciarwo. Kwa Mũnyaka tũtiakũrĩ twarangia my brother na my sister magĩkinya, tũkĩhoya ithuĩ tũkĩingĩra ngari tũgĩthiĩ. Ndũkanae kwĩnyarara. Kana nĩ abaranja, tondũ France nĩ wanga, tiamenyire nĩ akuma bũrũri ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ Aracia, ndiũĩ. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia. Ndũkae kwĩnyarara. Nĩ imagine ingĩthi kwĩra mũndũ atĩ maguta ndĩmwĩkĩrĩre ngari-inĩ ahũre mbica, oige atĩ nĩ niĩ ateithagia Kenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩmenye na wĩtaũkwo, we ndũrĩ ndahi. We ndũrĩ icio mwĩtagwo. Na baria ciothe ciĩkĩrĩtwo ndũgakinya nĩ ũgũkinya no makĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa tũrĩ Kenya na arĩa tũrĩ mabũrũri ma nanja. Ndũrĩ ũguo wĩragwo. Na angĩkorwo bũrũri ũcio nĩ ũrĩanaga, ti wĩ ũkũrĩa. Tiga kũmakio nĩ aria anaki. Tiga kũmakio nĩ andũ aya. Aria anaki matigakũinainie na matigakũguoyohie. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Na ndũkanende kũhũthĩka ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta wĩmenye na wĩtaũkwo. Na baria ciothe ciĩkĩrĩtwo, andũ othe marakũrigĩrĩria, ndũgakinye. Ta mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Caleb. Mũndũ wothe ũrarutũhia rũgendo igũrũ rĩaku, baria ciothe ciĩkĩrĩtwo, nĩ tũcituangĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Atĩ ningĩ nĩ tuonete kuo andũ maigana marimũ, ariũ a anaki. A kĩruka kĩa Anefili. Kĩruka kĩa Anefili-rĩ, ngwĩciria nĩkĩo gĩakĩraihaga, kana nĩ wa haha Sudanese ndikĩũĩ,
karaiha arakurora uguo uramukinya maru we na kwanyu niwe muraihu. Bwana asifiwe sana. Nituonete kwa andu maigana marimu ario anaki akiruka kia enefiri na ithuĩ tukiona ithuĩ ene ri tweyonaga tuhana ta ndahi onao magĩtuona ri ũguo noguo monaga tũtariĩ. Ũrĩa ũreona nĩguo wonagwo na ũrĩa ũrekuua nĩguo kuagwo. Nĩ waigua? Haleluya. Tiga kwĩona wĩ kĩndũ hatarĩ. Tiga kwĩira no tige kwĩhũthia. Ona ũigĩirwo mĩhĩngo yothe, ona ũigĩirwo mbaria ciothe, ona wenjeirwo marima nĩ ũkũhĩtũka. Ndũgathikĩrĩrie atĩ kũndũ gũkũ andũ nĩ marĩaga andũ. Kũndũ gũkũ rĩ andũ mekaga nĩ mĩario ĩrĩa ĩkoragwo kuo mabũrũri matiganĩte. Ndũkamake, nĩ kũrumanagwo no we ndũkũrumwo, nĩ kuorotanagwo no we ndũkuorotwo tondũ ũrakĩmenya kũũrio nawe na gũcokia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ndũkenyerare. Nĩtũiguanĩra andũ a Ngai mũtikae kwĩnyarara. Ingĩigua gĩtwo ndahi we ndicokagĩra ngũĩ, no ingĩigua gĩtwo ndahi ũgakira ũngĩndakaria mũno. Tũraria twĩ thĩinĩ wa roho tondũ mbaria ciciĩkagĩrwo ĩmwe ĩrĩa nene mũno nĩ ya guoya, nĩgetha ndũkae gũkinya kũrĩa ũrathiĩ, ndũkae kwamũkĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. Ũgacoka ũkambĩrĩria kũheo matũhũhũ. Andũ a gũkũ rĩ manyuaga thakame, nĩ moraganaga, moragĩte airĩtu makanina. Tiga kũmaka. Haiya, Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ ũrĩa ndĩ naguo ndaigua nĩ wathira. Ũndũ ũrĩa ngũtũmĩtwo ndĩmwĩre ndaigua nĩ warengeka. Kei tũheo rwĩmbo. Tũhe rwĩmbo. Mũgwanja producer. Tupatie wimbo. Kairwagire. Mwathani Jesu, ukena ni uroreragia
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingũkaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.